anake acio matirari ei marahetirie ni kumoraga na ni uru muno na mangirekire uguo mamatware borithi mamanyite nigetha investigation yeko ni undu wa kugiriria giko giki kingi ni turahoya ni ihenya ore kwa hotekeka CC county commissioner wa Kirinyaga na county commissioner wa Embu macemanie tucemanirie handu nigetha twariririe giki giko ni gicokerekete maita maingi muno family yo ina kiriro andu ikaria kiamanye kimena kiriro na tutingitikira mwana ucio witu ciana icio citu ciurire ugu ni turenda justice ni turenda kumenya ukweli ni turenda kumenya niki andu acio maroragire anake acio na matirari na uru tu ni marakarire na ni mamunyite mai na nginya barabara ni meguthukia kiguo kindu kira riu kiagirire tha ici ni tunyitane atongoria othe masivo mamiena eri CC county commissioner wa Kirinyaga na wa Embu andu ara makuhiririe mothe tuke hamwe tukorwo na baraza nigetha twarie ndeto ino tondu wona yathie muno ni kurehe thina kuria county commissioner wa Kirinyaga na county commissioner wa Eastern meke kiru gwito mucemanio na batuite ithui ma MCA a mwena ora wa Mwea na mwena uyu wa Kirinyaga tondu tevere na wa mumone tunyitanagira kivara kimai ndu ndirigwa ni gutinirio mai ni andu akuma tevere aria o ni moragitwo no andu akwa mu matina mahitia tondu o ni ku mai magaragira riu kuratuika Eastern mai matigathie matinio bara ya rutwo riu bora murithire nguria county commissioner acio eri manyitanire moke tuike mucemanio wa dharura nigetha tunyitanire nigetha andu aya matige kuraga andu itu ni tani tige tomuce ni nithe Josephat Gatino Mwaura na ndina peini nyinge muno ni kuigwa atiri ciana cini ciatuka cioro gutuho uyu agaita igai ithe ria gucinirira uri onge naka ni ndira mugima wa rori migukumi na ndi muwega pio ni muru wa maitu kuria maretito serehe ya kurianira ona ni magurite nginya mugunda uyu arathimito muno akagura nginya mugunda kegakawa muriithi riu ni ngoria atiriri thirikari yo nyene ri aya maretwo nyumba 10 ri no tuthomithirio magena hakiri njega mitwe yao ikorwo imiega tondu ni marutite wira toyu muruo wako kwanja marambire gwika atia kumaunanga maguru na gutemenga unaona